Roka riu ona ni njarie na ndute mugambo tondu mugambo mwarie ni wiguikaga ni andu ingi muno manitagite na makajira Pastor Kim tondu ni waragia na tugaguthikiriria no twende urute woni waku uhoro kwa ni ndeto eno irathie na mbere ndeto eno ya Betty Bayo na mamu wao na Tashi na ni ndoka nigetha ona ni njugio kaundu he video njirigite gwika hindira Betty Bayo ahurukire na ngiariria mundu witagwo Dr. Victor Kanyare na ngiuga Kanyare ndari na wigiririki wa kunengerwo ciana ambia cenjie nigetha ahote kurera ciana na nigetha agacitua kiraike kai abangite igatuika na nigetha igatuika kindu na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu kuma video yakinyira Pastor Kanyare na Pastor Kanyare ni acenjetie na njira nene muno enetas nekitwarie uhoro wa ma Kanyare no akorwo he might not be a good husband but for sure ni onanitie he can be a good father. Number 2 ona muguruki ndari yoraga ciana ciake ona cukura ndire ndona yoragite ciana ciayo that means Kanyare ciana cia Betty Bayo cimoko-ini ma baba wao ni safe gukira cimoko-ini ma Tashi. Thini wa video ria ndekire ndaugire ciana inengerwo cuwe tondu ari muoyo magathia kuona ciana icio. Number 1 ningomba gucokia ngatho ni tondu wa Kanyare gucenjia ni acenjetie na njira nene na hena ciugo ngwendaga kumutara ta muthuri no ndi kumwira but on Sunday ni gathie kanitha-ini gucerera Kanyare ona kabangare gaguthie utungata kuria ndungataga muthenya ucio ni ciugo ndirenda kwira mundu gwitwo Kanyare na ni njui ni agathikiriria na kuma hau Kanyare ni agatuika muthuri ringi tondu Kanyare ni murata wakwa na ni tuyaine muno ni tureretwo twiria nini tutari na miaka mingi na nyina na tuika uteithio ona kuri ni mamu wa Kanyare na Kanyare ni muira wa uhoro ucio miaka iria twari na thina muingi ni atuteithirie muno na Ngai agiteithia tugatuika kindu nikio njaragiria mwana kioyo to ni nyendaga acenjie ndakanorire theta mirio yakia uhoro uria ngwendaga kumwira ndikumwira haha but Sunday Kanyare na uthikiriria Kanyare Sunday nitakuja kwa kanisa yako I will come there na ningwenda kuona nawe man to man face to face. Number 2 jaririe mundu witagwo Tashi na njugi atiriri Tashi matuko mau mwikara na Betty Bayo agikorwo Betty Bayo ndana guciarira nie no ndiyurie ciuria nyingi muno no nginya hakorwo ona we urari na gathina mwana witu mutumia ciaraga ni ura muraikarania nake mutumia ciaraga ni undu wa kumenya muturire wake wi safe wi moko-ini maku na meciria makwa ndeciria ri heno ndungi ngite na conclusion yo ndungi na ngeciria ndungi ngona iringi Betty Bayo tarageragira ihinda iritu muno ni haria Betty atarendaga kwaria nigetha kihiko giake gitigatuike kihiko kingi ni giathire ndagatuike ati ni mutumia wa mikosi ndagatuike ndaigaga ihiko akiamua gukiririria na mathina tondu uhoro uyu waritio thutha uyu ni utuguririe hanini Tashi no na ni njui ndikwenda kwaria muno tunie ndimuye but reke indute mugambo wakwa na ni uru muno reke ituge andu reke itwaragie uria kuri ona gutuika rukuringana uria ndona Tashi ndona we ukiurira thita mirio yakia woimona murio ta theke na riu ningi Tashi ni gukiendwo ukihike miaka no irathie but Tashi nekira Kanyare ciana ciake gutiri mundu rumio ciaragirwo ciana ni mundu ungi na ni uru it is very much unfortunate ati Tashi no urege na ciana ta ciarite ciana itari ciaku na ithe muoyo and to make the matter worse ciana icio ni Kanyare uraciteithagia cigwaku ciana icio ni Kanyare urarihaga cukuru that means where urari murata wa nyina no we ti urari ithe wa ciana kindly Tashi for the sake of your respect ndukagerie gwika ona atia kana atia nengera Kanyare ciana ciake. Number 2 ndukagerie gugarura kindu oro na ki gikonie Betty Bayo wekira ritwa-ini riaku because I have so many questions that I'm asking myself na no nyende munijire kana ndidaria uru agikorwo fiu Tashi ni urahikitie Betty Bayo na ni uramuhikitie as a legally wife married wife na Betty Bayo ni uramutiite no kamutambura ta mutumia waku then I have so many questions. Question number 1 aregire guguciarira niki Number 2
niki kiratumire Betty akua arathikwo mugunda-ine wake araregire guthikwo kwanyu gicagi niki aikwari mutumia wa Mburi araregire guthikwo kwanyu gicagi niki na kungikinya ndanathikwo kwanyu ri ni kuonania Betty ndarari mutumia waku. Number 3, Tash ndukagerie gucenjia kindu orona ki gikonie Betty Bayo. Gwiciria Suweni araugire wega muno na nindiraiguire ciugo icio na nindiracithikiririe ati indo cia Betty Bayo ni cia ciana ciake, and that is the truth. Na nundu cio Tashire uri mwanake munini Bayo rio namo tumia no korwo kirio nao Tashi thio kahikanie neana ciana ciene and surrender all. Number 3, Njokerie Shiro wa Okradi ngatho. And by the way, Shiro ndari atuika murata wakwa tondu he hindi angereirie ruo. But let me tell you something. Of late, ni njiguite ngianjia kwenda mundu ucio. Ni ndirigua ngienda kwendania Shiro wa Okradi na ngamwenda na njira nene muno tondu reke itwarie ma. Let us talk the truth. Regardless kana ni akurumaga kana anakwira uru. And by the way, wakoro ndukwenda kwa addresswo ni wa Shiro wa Okradi. Then do the right thing. If you do the right thing, nobody will address you. Irutiguo na riu ri reke yarute wira wake. Iyo niyo ministry yake. Why are we undermining ministry yake? We ruta wira waku. We nawe wona ndareka wega ri nawe uka omo address. And that is the thing. Because then wa bururi uyu tuturaga Kenya no, there is freedom of everything. Freedom of speech. Na no nginya mundu arie uria ngoro yake irenda kwaria. Na ni undu ucio ri Shiro wa Okradi, I salute you. Na ni wikite wega. And by the way, ona korwo rimwe ni waragio gakira mihika kana ukarumana, that one, it does not make ati utuike ruwe ati ndungeheo ihwa riaku. Sometimes ni rutaga wira mwega. Na thiku ici ndiraigua ngikwenda mundu uyu wa Ngai. Thiku ici ni urangenia. Ona korwo ni nguhurwo bara ni atungatiri maku gari unenda nja gu support. Asha, but that is the truth. Ni uraria ma na ni wikaga maundu mamega na ni wikaga maundu mangi ona ni ngona you are doing the right thing. Tondu riri kurumana ti icio. Uti mundu tarumanaga. Mau tukikuonaga mehia ma Wanjiru tari okurumana. Rekeiye arute maundu mari arutaga. We wakorwo ndukwenda kwa address ho. We wakorwo ndukwenda gwikwo ndu. Do the right thing. Niyo ndatigire gukua Shiro wa Okradi ona ndikamukua ona ri nginya hindi ria thiga kuyo. Na ni ndi ngoka kumwaddress ati ndimwire agaki na ti kumwitigira kana ki, but ugikarike kumenya umundu, then mundu ucio mwendeke agerere-ini yake yo agerete nawe ri gera raini ningi na maundu maria araria taru maundu ma mothe aritie na kurehe Cucu wa Kanyari ri mamwaka wa Cucu wa ciana ri. That's a very good thing. Number 3, Shiro wa GB nigutamburite agagutia muno but Shiro horera mamu wa uria thimo kindly ke gutareta muthuri Shiro wa GB horera Cucu wa mamu wa Betty Bayo thimo arauga kuhuragira nduoyaga kindly ndukareke ritwa riaku rithuke na wi mundu mwega na ni uri wi mundu mwega na ni njui wi mundu mwega. Kindly mwere thimo no muteithie hari hakubatarana na assistance ara uko are do teithio ri muteithie nigetha ri akocio fio ri murata wa Betty teithiriria mamu wa mwere thimo mwarie ngoro yake horere atiga gukuhakithia ndoro tondu ndoro ni kuhakanwo na ni guguthiuka muno na ni raigua nginya mwiri wa Betty kuratuika ni guthikurio we ko postmortem na ni no njuge na ni onaguo na ni no nyende uthikurio tondu aikorwo mamu wao ndoi uhoro wa cancer ya mwana wake ri who else no cio ngiui story no yoimire ku ya Betty Bayo ena leukemia agikorwo nyumba yake ndiui ri kai Betty arare musiri atia kana na musikireti atia ati gudakira kinya mamu wao the biological mother ati mamu ni ndina cancer. There is a lot of questions. Number 3, no jugio domwe. Kindly. Leke horo utombe tuo ni uri oguthie. No tugukiruta mawoni ta a Kenya. No ni no nyende kuga maundu maiganona. Kanyari oya ciana ciaku. Kanyari oya ciana ciaku. No utanaba kuoya ciana ciaku.
Sunday ni ngoka nyambe ngutari utuike muthuri na Kanyari urahikania kia hinya ngiuma kanitha ku Sunday ni ukahikania na ni ukuhikania Kanyari no tige itheru Kanyari mbogo nyingi itire thathi mahiki mau wonaga matindaga maiguthirukire makigwitaga ndadi ni upus ni orimu no orimu utiri undu wi hau ni wana no orimu and Kanyari let me tell you something nigetha Kanyari utuike mundu mwega ningiona nyumba ya Ngai kiugo kia Ngai ni kiugaga atanake mundu gutungatira Ngai akorwo ari wa mutumia omwe riu ri ona Kanyari rire wakireherwo macira ma family rire wakireherwo macira ma andu matiganite ri o masovaga atia hindi ra wareherwo maundu maragerera maundu maritu ma family tu ni makirehagwo ri how do you solve those things Kanyari urahikania kia hinya na Sunday ni ngoka na wikie weke Kanyari you have to marry no nginyo hikania by fire by force na koro Kanyari ni ahiki wagitia kuhikia kindly kanitha-ini witu wina atumia ega muno masingo mother mukamake ona wenda kuruona ndukamake ona ko kureherwo ciana nene ndukaigue thina ona ko guka wambie gwitwo guka Kanyari ndukaigue thina no wambiririe gwitwo guka mbere ya gwitwo baba tondu riri ni wewe ndoguo ogekira muone kuhikia mundu ri okenjie family ri oya family ri ndimedi ciana irikitie nginya macukuru Kanyari utuike muthuri kona ni ngoka Kanyari ni ngoka ngakurehera single mother tatano ukama tumakuite nginya Ford iguru ya ngari tukamarekia gwakunja ukoima hau na mutumia by force tondu riri ni turendo tuike muthuri na iwigiririku na ni tukwenda Kanyari ciana ciaku irerwo ni muciari uyu horo wa ciana irerwo ni mundu mwega enlekedie kwali horo waku muno Kanyari Sunday ni ngoka but Tash ne ana ciana ciene na Tash ndukageria gucenjia indo cia Betibayo wikira ritwa-ini riaku because Ngai no agakurihiria ciana icio ti safe cie moko-ini maku tondu ciana icio itire na thakame yaku nikika Tash ri you should feel ashamed of yourself na ti gukuruma ati urarega na ciana ciene na nyina ndari muoyo na nduri mwana ungi uciarite nduri mwana uciarite na Beti ici ni ciana irokire utoe kuria cio imire na ni urarega nacio kindly ingire we ona itingiararire gwakwa muthenya ucio nengera Kanyari ciana ciake atware kuria gutwara nawe Kanyari ni ngoka Sunday ngwire uria gwika reke tuone uria guguthie.